Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kemenyai kuitereiria mutike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩria Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩria Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩria Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩria Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩria Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Maĩ ma wakĩru
nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Moment
ndagũthaitha kuoe nama ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Jesũ araũkie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Yakubu ngombo ya Ngai
gaciga karĩ na mwaki nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wina thayu na gikeno kia Ngai uri nakio. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai, na tuyutungata-ini wa mahoya ma hwaini. Umuthi ni ngomire ni gukoma ndakoma. Mwathani arogocwo muno. No Ngai akiri o mwega, na noyo na toro Ngai aheaga andu aria endete. Ngai aheaga toro andu aria endete. Ungenario urakoma utari na stress ukamenya hinya wa Ngai uri hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu no mwihokeku, na Ngai witu no muiguatha. Tuli hamwe nawe mahoya-ini ma hwaini, utungata uria twihokeirwo ni Ngai nie hamwe nawe, na ni kiama ona Ngai kunjerahura na kunjihokera, onawe Ngai gukuringaringa hari uri, gukwihokera gukorwo wi hau uri, nigetha twambararie ritwa ria Jesu witu. Mwathani arogocwo muno. Uguo ni wega kugia na utugi wa Ngai, na ni wega kuiganwo ni kiugo kia Ngai. Ringi ni witiranagia uguo geciria ndigitie ndagika 30 ni ndebanga ugikora ni uthire kuraihu. Bwana asifiwe sana. Na tondu miri ino ni nogaga rimwe na maundu no maingi, na Ngai witu no mutugi maundu-ini mothe, na ni njui Ngai ni agututeithia na no tuguthie na mbere ithaa na ndagika iria Ngai atwihokeire tukorwo tukinenehia ritwa riake. Ni ndiramenya ni rigututeithia, ndagika imwe ni gututeithia, ndagika icio 10 ni gutuguna. Mwathani arogocwo. Rekei tuhoe. Jesu, ni tondu ni uri tha, ona ni uri hinya muingi, ona ni uri utugi muingi, ndagutia na ndagukumia na ndakwambararia, ndakwinyihiria muno ni tondu wa kunjihokera gukorwo ndiho twi hamwe na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Utungata-ini uyu tuhete wa magegania wa mahoya ma hwaini, utwihokeire ithaa riri ni tondu ni utwendete, utwihokeire mathaa maya ni tondu we niwe Ngai witu na we niwe gikeno gitu. Maundu mothe maria tukuga ni maku, kiugo giothe tukwaria ni giaku, utungata wothe tugutungata ni waku. Reke uguteithie no kugocithie. Na tondu ni uri hinya no hoti muthamaki wa thamaki, na tondu ni uri hinya Ngai kigongona kia matu-ini na wihokeku muingi, we niwe Ngai uria twendete na Ngai uria tukuinamirira. Thino iyurite nduma, thino iyurite mitangiko, thino iyurite mathina maingi, no hariwe ni hari thayu, ni hari gikeno na ni hari wihokeku iguru ria maundu mothe. Twi thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini,
twina ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aria tuli nao thiini wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona aria tuli nao na aria tunyitanagira nao mari thiini wa mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, nĩ kũmathura ũmathurĩte na ũkamamũra. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũmatuga ũmatugĩte na ũtugi wa matu-inĩ, ũkamehokera gũkorwo marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha rĩtwa rĩaku tũrĩambararie na tũrĩgoce mahinda marĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩrĩa ũgũtwĩhokera, twetereire mũgambo waku, twetereire kiugo kuma kũrĩ we, twetereire ũhotani waku. Ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, tũririkanage ũtukũ na mũthenya, tũhotanagĩre mahinda marĩ mothe, tũrũagĩrĩre Ngai wakwa mwathani wakwa, tũtongoragie mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Erekereria hariwe
Njĩtana nĩ ngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rwĩmbo rwega, rwĩmbo rwa gũthaitha Ngai. Ũka Mwathani nĩgetha ona ũgĩthaitĩre ngoro ĩno yakwa, Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio wa nyĩmbo gatagatĩ-inĩ ka Reverend Rachel na Pastor Monica. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 1:12 nĩ ngwendaga twambe tũingĩre reference-inĩ ya Thama. Bwana asifiwe sana. Thama 25 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 37 no ke twambĩrĩrie 36 nĩgetha ũnyite. Thama 25 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 36 ũigue ũhoro ũyũ wa Ngai ũkoragwo arĩ ũmwe na ũkoragwo arĩ kiugo kĩa Ngai kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro, kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio nĩ Ngai mũtheri. Na nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra
mahinda maria Jesu ambatire kirima iguru kuhoya oimireirwo ni mundu gwitwo Elijah na Musa. Gikwira Musa arugamagirira ki uthamaki-ini wa Ngai, gikwira Elijah arugamagirira ki uthamaki-ini wa Ngai, na Jesu okite ihinda ririku. Ndiui kana ni ukuririkana hihi kana ni wariganirwo. Ndakwirire Musa gatagati-ini go thamaki wa Ngai arugamagirira uthinjiri, na niwe wanengeretwo hinya moko-ini make wa gukura ruriri, Bwana asifiwe sana, rwa Isiraeli na njira nditu muno, na ni maturite mohetwo miaka mingi, no Ngai witu ni amahonokirie kugerera moko-ini ma Musa. Uguo riria mari kirima-ini, Musa arugamagirira ukuri, nake mundu gwitwo Elijah arugamirire unabii uria wanaitithio thakame, uria wanaharaganio, uria wananinwo, tondu Jesu okite kuhuthia maundu maya mothe niki akorirwo gatagati-ini kao. We wi mwena wakwa, nawe wi mwena wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nigwendaga twicirie uhoro wa matawa, tondu ni nyonire andu makiuga nimekwenda gutaukwo ni uhoro wa matawa macio. Mundu gwitwo John ehugurire akiona, na ni wega tutaranirie na twaranirie na tuthome, tondu tutikuma nja ya uhoro, tuguthoma o kiugo-ini kia Ngai. Na thiini wa ibuku ria kuguurerio ni riri reference nyingi muno iria nyandike na iria itari nyandike. Uguo ni ikoragwo ciho, ungikorwo ni thomete wega ni utaukagwo na ugakimenya uria gutarie na uria kuhana. Tareke tuigire thiini wa ibuku ria Thama 25 twambiriria haria kamuri-ini ga 36. No menye Mutha ni gwathwo athagwo, ungithoma yothe ni kuigwa Mutha ni gwathwo Moses ni gwathwo athagwo uria eguthondeka mitino na kiria kuhuthira, na mandiko mamuhete nginya watho wa guthondeka murari. Murari ndika ni kuririkana niki murari ri ona wanatuonia thina. Murari gwiciria andu aria manahuthira gatawa gakanyitira, na andu aria manahuthira riko ria ngũ, kwi ndogo ya bataga igathie kenyitirira kuri uguo nenda-ini cia mbũmbũĩ. Bwana asifiwe sana. Igathie kenyitirira nenda-ini cia mbũmbũĩ, na gatawa gaka gakanyitirwo nako kari ndogo njuru muno. No ririkana niko twathomaga nako, niko urethamba maguru ucoke ukinye thi uthie ukomeke hau, na noko guthie kumurika nako. Riu andu ni mahihagia ndogo yo muno, wakoraga andu othe ni irumaniru nginya matu. Ucio niguo murari, ndogo ya kiria kiu ya mwaki ucio. Ngai agiatha Musa, na Ngai akiariria Musa uria eguthondeka itugi cia guthondeka cia gucuria tawa, na kirwo acithondeke na dhahabu uria mutherie muno, na dhahabu uria wa goro muno, na kiheo nginya thogora waguo na ratiri yaguo. Mwathani arogocwo, tondu Ngai ndari ethurira kindu kiuru, na nikio gitumaga wone ona ithuĩ tukirathima kana tukiruta wira wa Ngai tuheanaga kiria the best, tuheanaga indo iria njega. No andu aingi aitu makiheana maheanaga ta Kaini. Ukona mundu araheana marenge maria mathecetwo ni mbuca, ni murari kana ni muraru? Asa muraru tiganito ni murari, wetagwo murari gikuyu kiega. Nitukuria Stephen Muguti na John Kahingi na Ellen Mushene ni megututariria hau, na ni muderitu
kana nĩ mũrarĩ kana nĩ mũrarũ. Mũrarũ rĩ nĩ ũrĩa ũhana nyoka ũrĩa wa green, wendaga mahuti-inĩ ma green, na nĩguo wĩtagwo green mamba na gĩthũngũ, okorwo ndirahĩtia, okorwo mũrimũ wakwa wa rĩu yo yarĩ science kana yarĩ kĩ ndingĩririkana. Bwana asifiwe sana. Na Stanley Monyo nĩ mũgũtwĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, tondũ haha rĩ ciugo iria tũhũthagĩra cia Gĩkũyũ nĩ nditũ na nĩ twendaga mũndũ wothe akanyita na aka understand. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ twacokerio nĩ mũthemba wa nyoka. Mũrarũ nĩguo mũthemba wa nyoka, na kũrĩ ũngĩoiga mũrarũ nĩ kĩgunyũ, mũrarĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tũraria ũhoro wa mũrarĩ ũcio wa ndogo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Reke tũthome hanini thĩinĩ wa Thama 25 kamũra-inĩ ga 36. Na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O harĩ ũratũnyitĩra ũrĩ wĩ mũrathime na wĩ mũrata wa Ngai, na nĩ wega ũkamenya nĩ kwendwo wendetwo nĩ Ngai, na nĩkĩo wĩhokeirwo wĩra ũyũ. Ngai witũ nĩ mwega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndambĩrĩria 36, ũguo nĩ wega ũmake no ũthome ibuku rĩu rĩrĩ othe, tondũ nĩ rĩrĩ na mabuku maingĩ mũno ma anabii na kũguũrĩrio. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, thĩinĩ wa Old Testament nĩ rĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno, na nĩho kũũrio ũyũ wokire, tondũ ibuku rĩa Thama na ibuku rĩa rĩandĩkĩtwo nũ hihi nĩ ũkũndirikania, na nĩ ibuku rĩkoragwo na ũrutani. Thama ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ na ĩtagwo atĩa na Gĩthweri? Ta ndirikania nĩgetha ndirikane. Nĩ ndona mũkiuga nĩ mũrarĩ ona nĩ wagũaga nyũngũ thĩinĩ wa gĩtheri. Nĩ wagũaga, wakoragwo ũcuhĩte mũno. Mũrarũ, naguo mũrarũ kanyoka kehithaga mahuti-inĩ mostly green, nĩ gakoragwo geka green, nĩ kehithaga ũguo mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩciria rĩu nĩ twa understand na nĩ twanyita wega, na ndĩretĩkia ibuku rĩa Thama nĩrĩo Exodus. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega. Kutoka ni Kiswahili, Exodus nĩ Gĩthũngũ, no tũrĩte exit, si hata exit ni kutoka. Bwana asifiwe sana. Ate mũrarĩ twaheaga ngũkũ cianjia gũcenjia, ũcio nĩguo waheagwo ngũkũ? Ndiũĩ, hau ndiũĩ, na harĩa itoĩ nĩ njugaga ndiũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Exodus na Kutoka kwa Kiswahili sawa sawa. Inayo exit na githĩ si hata exit ni kutoka? Na ya sijui no to gũkĩaria katũkĩrĩ na mbara andũ a Ngai. Rĩu ningĩ nĩ mwambĩrĩria mbara, gũtirĩ na mbara. Haya, na rĩrĩ ikonyo ciaguo ona honge ciaguo inyitane irĩ o kĩndũ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Naguo mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa wothe ũgakorwo ũthondeketwo na thahabu ĩrĩa theru mũno ĩturĩtwo. Thahabu ĩrĩa theru mũno ĩturĩtwo. Na ibuku rĩrĩ rĩa Thama rĩ nĩ ibuku rĩa kaigana rĩa Moses. Nĩ kũnjĩra nĩ ibuku rĩa kaigana rĩa Musa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnjĩra nĩ ibuku rĩa kaigana rĩa Musa. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na ũrĩa mĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩhagĩkanĩtio na ũrĩa ĩgũkorwo yakĩtwo, Musa agĩathwo ũkorwo ũthondeketwo na thahabu ĩrĩa theru mũno, na nĩgetha kũhote kũigĩrĩrwo matawa, na matawa macio makorwo magĩtherera makĩona kũndũ kũraihu na makorwo magĩkinyia ũtheri wega. Bwana asifiwe sana. Na ndĩramenya ka feedback kau nĩ gake Jose, ndika nĩ speaker ĩrĩa nĩ ũkwenda ũmĩhorie biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 37 nĩgetha tũnyite. Haya, ningĩ ũthondeke matawa maguo mũgwanja. Matawa maguo mũgwanja.
namo matawa macio makagio tathikiriria haha tareke njokere ringi ningi uthondeke matawa maguo mugwanja namo matawa macio makagio nigetha utheri wamo warage haria hang'ethanĩire naguo. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwacokia wega mwanjĩra nĩ ibuku rĩa kerĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Moses, na rĩ ibuku rĩa kerĩ rĩ, na nĩ anyitithanĩtie ibuku rĩrĩ na kũguũrĩrio rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga nĩkĩ gĩtuohaga gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩa kĩerũ. Mwathani arogocwo. Kũguũrĩrio nĩ ibuku rĩrĩa ikũrũ kana nĩ ibuku rĩrĩa rĩerũ? Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndakwĩrire gatagatĩ-inĩ korĩa wĩ ũthomaga ibuku kana kiugo kĩa Ngai na ũka understand, nĩ kũringanaga na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aragũteithia na ũrĩa ũrakua kiugo kĩa Ngai. Haya, atĩ makagio nĩgetha utheri wamo warage haria hang'ethanĩire naguo. Okorwo nĩ rũthingo rũrĩa rũng'ethanĩire na tawa ũcio, kuma haha nginya harĩa tawa ũcio warĩ na ũtheri wa handũ hau, ũguo hau hothe tawa ũcio nĩ ũgũkorwo ũmũrĩkĩte na nĩ gwĩtĩkania na niĩ tawa ũyũ mwakuaga twatũraga naguo wa ngirathi, tawa ũcio ndwakoragwo na ũtheri mũnene, nduonaga bedroom ciothe twarie ma. Waiguo haha teburu kametha-inĩ na rĩngĩ nĩ ũkuĩte ngirathi ũkohwo na maratathi wageragio nĩ tũgereirio maũndũ-inĩ o hau tu, noho tawa ũcio gũkorwo o hau ũng'etheire, noho gũkorwo wĩna ũtheri waho na noho ũgũkorwo wĩna ũkinyĩtie ũtheri. No ma nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ ta mita 3 ũguo kana hihi biti 15 ũguo rĩ, nyũmba ĩyo rĩ kwarĩ na ũtheri. Na nĩ tuonaga maũndũ anga nĩ maingĩ andũ a Ngai, tondũ tawa ũcio mwaũhoria, ndiũĩ kana nĩ wĩtĩkio twakoragwo naguo, gũtarĩ thitima ndũngĩonire kĩndũ. Na nĩ wona gatawa kau ũngĩgakia rĩu ũmũthĩ na wakia thitima ĩmwe balbu ĩmwe rĩ, ũrigagwo nĩkĩ kĩu. Ũguo rĩ, ona maitho maitũ nĩ marĩ na ũtheri wa wĩtĩkio, maitho maitũ nĩ marĩ na ũtheri wa wĩtĩkio. Ũguo nĩ taguo Isiraeli rĩahanaga, nĩ metĩkĩtie itugĩ icio cia tawa na nĩ metĩkĩtie matawa macio. Atĩ rĩu atĩ kũrĩa kwarĩ kũrathime mũno rĩ, gwakoragwo na tawa wĩho wetagwo wa Karabai wa pressure, nĩ gwakoragwo na tawa ũcio ũtawĩtaga wa gasi, na no nĩ tawa wa nyũmba nene, na nĩ mwakoragwo wĩ wa nyũmba nene, kanyitĩra gatiingĩragio, getagwo kanyitĩra gatiingĩragio kũrĩa nyũmba nene. Ngai witũ nĩ atũrutĩte kũndũ kũraihu ariũ na arĩ ithe witũ, na tawa ũcio ũngĩingĩrire nyũmba wĩ mũhorie, ona aciari nĩ moimaga bedroom, arĩa makĩrĩ na indo nyingĩ nĩ magũraga matawa nginya magwa ciana ciao, ũkaigua kĩũria atĩrĩrĩ, na nĩ kadimu gatawa karona kadimu, we ndĩritũ nĩ mwa ndĩritũ mũtinahoria tawa, mũraithie tawa ũgĩakanaga na nĩmwamenya maguta ũrĩa mena goro, atĩ nĩ marona ũtheri mena kũrĩa kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tarũthĩrĩria mbica ĩyo wone yarĩ mbeũ ya faith, yarĩ mbeũ ya faith. Ona ta wĩcirie rĩrĩ, rĩrĩa Musa moimagarire kana rũgendo rwanathio nĩ Musa, nĩ atongoragia na gĩcinga mwaki wa nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũteithĩtie andũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Naguo tawa ũcio wa pressure wahoyagwo kũndũ kwĩ macakaya, nĩ kwamenyekaga kwa nyina wa ng'aniarĩ nĩkuo kwĩna tawa ũcio wa pressure, ũgacurio harĩa igũrũ, no kuoneka wĩna ũtheri mũnene nginya andũ makamakaga, nginya andũ makoiga, ona mũheani okagetĩte naguo, niĩ nĩ ngũheana tawa, na kona nĩ ageretie we, na no matũraga matawa macio ngwĩciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wakiraga ũkagũrũka ũgatuĩka atĩ nĩ wathũkanga nĩ waita rũtambĩ. Bwana asifiwe sana.
wakoraga nginya na hindi ya macakani kuikaine murimo uria nikuo gwitawa wa pressure, murimo uria nikuo kwina tawa ucio ugoko gacurio hau uguo murango-ini wa nyumba muhunjia githoma Biblia. Bwana asifiwe sana. Leo gwicio ni wona tawa ucio wa ciri githĩ toguo tawa wa gasi nĩ harĩ tũtawa tũngĩ tũinĩte. Nĩ ndirikanaga my father nĩ athiangĩte hanini nĩ okire na gatawa ka gasi, no gatawa tũtũ tũkaga rĩu twa gasi gĩcoka gĩkendia. Baba nake no agũthekie wĩhithĩte ahara mũno agĩkendia na nĩ kagũrirwo. Rĩu na twanegenagĩra ũcio wagũrire gatawa kau twĩna andũ aitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ Ngai ũnyitaga andũ na nĩ Ngai ũtongoragia andũ. Ũguo noguo Musa athirwo eke. Na matawa maya rĩ na itugĩ ici mũgwanja rĩ, Bwana asifiwe sana, ciaigĩrĩrwo tawa rĩ, ũtheri to ũgũkĩingĩhana no ũkuonekana andũ a Ngai. Mũndũ gwĩtwo Johana ehũgũra rĩ, ehũgũra ũguo rĩ, nĩkĩonire nĩnyonire andũ nĩmarenda kũmenya mũno ũhoro wa itugĩ ici, na nĩndamenya atĩrĩ tondũ reference ĩho rĩ, reke tũcoke na thutha hanini nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere rĩ, wambe ũkorwo ũkĩmenya itugĩ nĩ kĩĩ. Na tondũ mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, ũndũ ũcio nĩ mwega mũno ũkamenya gĩtugĩ kĩu kĩraria ũhoro wakĩo rĩ nĩ ta kĩrĩa kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ Musa, nĩ kĩrĩa kĩarĩtio ũhoro wakĩo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩa rĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ningĩ tũingĩre kamũira ga 37, ningĩ ũthondeke matawa maguo mũgwanja, namo matawa macio makagio nĩgetha ũtheri wamo warage harĩa hang'ethanĩire naguo. Ũguo nĩgetha onokorwo hena harĩa hena igongona hena kĩgongona kĩa Ngai rĩ, hagakoragwo handũ hau nĩ hatheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karibu sana Reverend Rachel. Nĩtũmatunda wandehera Ngai agĩkũrathime. Nĩwona nĩ ngũgwĩra haha wa mũndũ nĩ mwega, gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 38. Naguo mwĩhato waguo ona thani cia mũrarĩ wa ndambĩ ciaguo, icio cierĩ ithondekwo na thahabu ĩrĩa therie mũno. Ningĩ mũtĩ ũcio na indo ciothe ciaguo ithondekwo na thahabu ĩrĩa therie mũno, nayo ĩgĩthimwo rĩ, ũritũ wayo ũtuĩke taranda ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 40 na ũmenyerere ũcithondeke ta ũrĩa mũhianĩre wacio ũtariĩ, ũrĩa wonetio wĩ kĩrĩma igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, maũndũ maingĩ marĩa Musa neka rĩ onetie kĩrĩma-inĩ. Thank you. Maũndũ maingĩ marĩa Musa neka rĩ onetio kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma-inĩ rĩ tũraririe ũhoro wa ũguũrio, tũraria ũhoro wa Revelation thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation. Ũguo Musa nĩ kũguũrĩria guũrĩirio ũhoro wa itugĩ ici na ũhoro wa matawa maya, na akaririkanio nĩ Ngai nĩ ũrĩa wonirio, nĩ ũrĩa waguũrĩirio wĩ kĩrĩma-inĩ. Ndiũĩ kana rĩu nĩ twanyita ũhoro wa itugĩ ici. Tareke njokere hau kamũra-inĩ ka bata nĩho ngwendaga ũnyite mũno, na ũmenyerere ũcithondeke o ta ũrĩa mũhianĩre wacio ũtariĩ, ũrĩa wonetio wĩ kĩrĩma igũrũ. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite na nĩho egũtũma tũnyite, na nĩwanyita na ũhoro wa itugĩ. Ũguo Musa nĩ kuonio onetio kĩrĩma-inĩ ũrĩa ngĩthondeka nginya thani cia mũrarĩ na ithondekwo cia thahabu, nĩgetha ndogo yagĩa mũrarĩ ũcio kagwa thahabu-inĩ icio, tondũ mũrarĩ ũcio nĩguo warũgamaga ithenya-inĩ rĩa mũhu. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ Mũisiraeli angĩarutire igongona, ng'ombe ĩyo yahĩa kana ndegwa ĩyo yahĩa kana mbũri ĩyo yahĩa, mũhu ũcio matiaũteaga, nĩ maũmenyagĩrĩra mũno, nĩ maũkuaga na makaũmenyerera mũno. Na nĩkĩo haha Musa arerwo atĩrĩrĩ, indo icio ciake no cithondeke wega Musa,
no cimenyerere no ririkanie atiriri ni ndakuhete revelation ya guthondeka maundu maya ya kuruta wira uyu na ndakuhereire ku Musa ndakuhereire kuria kirima-ini ithuiri tui Musa kirima-ini gia Sinai na tui Musa akioya mathani no thikũ ici ingĩ ciothe rĩ Bwana asifiwe sana thikũ ici ingĩ ciothe rĩ kũrĩ mahinda marĩa Musa akoragwo akĩario nake nĩ Ngai kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akoragwo akĩaria nake mwathani arogocwo nĩ ndona nĩ mũndũ ritũ agĩtwĩra itugĩ ici mũgwanja nĩmo makanitha mũgwanja bishop mwathani arogocwo tareke nĩ tũkũrora tuone tondũ itugĩ ici rĩ si moko-inĩ mao haha nĩho ndĩrenda ũnyite si moko-inĩ ma Musa si moko-inĩ ma Musa Jesu kĩrĩma igũrũ rĩ arĩkia mahoya rĩ kuonanirio ũũ na ũũ mũndũ ũgwĩtwo Musa na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Jesu okĩte arĩ mũthuri wa kanitha Bwana asifiwe sana arĩ mwene kanitha arĩ kĩongo gĩa kanitha ndahũthĩra mũthuri nĩgetha ũnyite torĩa mũthuri akoragwo arĩ we mwene mũciĩ Bwana asifiwe sana na torĩa mũthuri akoragwo arĩ we gĩtugĩ kĩa mũciĩ Jesu agĩũka mũthĩnjĩri Ngai mũnene thĩinĩ wa kĩgongona agĩũka mũthĩnjĩri Ngai mũnene thĩinĩ wa kanitha agĩũka mũthĩnjĩri Ngai mũnene na ũrutani wake ũgĩkorwo wĩna hinya mũingĩ makĩria mwathani arogocwo tareke tũingĩre ũhoro-inĩ wa ũguũrio wĩciria atĩrĩrĩ Ngai akĩarĩria Musa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thama atĩ no menyerere ũcithondeke o ta ũrĩa mũhianĩre wacio ũtariĩ ũrĩa wonetio wĩ kĩrĩma igũrũ ũguo thutha wa mahoya na thutha wa kwambata kĩrĩma Ngai nĩaguũragĩria andũ ake maũndũ Ngai nĩaheanaga revelation ya maũndũ matiganĩte ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩtũraheo revelation nĩtũraheo ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai nĩtũraheo ũguũrio wa mahinda marĩa tũrĩ nĩtũrataũkwo twĩ thĩinĩ wa era-inĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio nĩtũremenya ariũ na ithe witũ nĩtũremenya na nĩtũretaũkwo na nĩkĩo tũrakinya handũ tũkoimbũra mawĩhia na mawaganu maitũ tũkaria na tũkoiga Jesu nĩ mwathani tũkaria ũhoro wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ Bwana asifiwe sana na ngwĩciria nĩtũranyitanĩra na nĩtũratwarana wega na nĩndĩrona maũndũ mothe no maragĩthiĩ wega tareke tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 39 na githĩ ndwanyita ũhoro wa ũmenyerere arerwo ũmenyerere Moses ũcithondeke tondũ ũũgĩ ũcio wa gũcithondeka rĩ nĩ ndakũhereire kũrĩa kĩrĩma igũrũ ũguo ũũgĩ wa Musa wa gũtongoria Isiraeli waheanĩirwo kĩrĩma igũrũ ũũgĩ wa Musa ona wa gũthiĩ kwa Firaũni na kũruta magongona mothe waheanĩirwo kĩrĩma igũrũ ũtongoria wa Isiraeli harĩ Musa warĩ ũguũrio waheanĩirwo kĩrĩma igũrũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Thama 25 kamũra-inĩ ga 39 ningĩ mũtĩ ũcio na indo ciothe ciaguo ithondekwo na thahabu ĩrĩa therie mũno Bwana asifiwe sana thahabu ĩrĩa therie mũno nayo ĩgĩthimwo rĩ ũritũ wayo ũtuĩke taranda ĩmwe nĩtũgũcira ũhoro wa taranda na nĩtũgwĩciria ũhoro wa taranda taranda rĩ tũĩ mwonjorithia ũmwe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro wanengerire ngombo ciake taranda na nĩũkũnjĩra maandĩko macio harĩa marĩ nĩngũmathomaga nĩngwenda ũnjĩre harĩa marĩ ũmwanengerirwo taranda cigana ũcio ũngĩ anengerirwo taranda cigana ũcio ũngĩ anengerirwo taranda cigana Bwana asifiwe sana taranda nĩ kũrĩ manyitire magĩthiĩ makĩonjorithia cigĩũka maita merĩ kũrĩ wanengerirwo agĩthiĩ agĩthika tĩri-inĩ nowe wa gũthika tĩri-inĩ nĩ tondũ wa roho wa ũgũta rĩ nĩwe warumaga mwathi wake
Bwana asifiwe sana. Uhoro wa taranda ni uhoro wihithite. Uguo andũ arĩa marutaga uhoro wa kuonjorithia mbeca marĩ mabengi marĩ kĩ matikoragwo mahĩtĩtie kuonjorithia. Wĩra ũrĩa ũrutaga wa biacara yaku ĩyo ũraruta nĩ kuonjorithia, ndũkoragwo ũhĩtĩtie biacara-inĩ ĩyo yaku. Kĩrĩa ũkomborithagia ndũkoragwo ũhĩtĩtie gũkomborithia. Kĩrĩa wendagia ndũkoragwo ũhĩtĩtie kwendia. Bwana asifiwe sana. No ndikwenda kwamba gũkĩria hau ũhoro wa taranda tondũ wĩna ũrutani ũngĩ wĩ thĩiniĩ mũno. Taranda tũcitaraga tarĩ cekeri. Ũmũthĩ no tũcitarire tarĩ ciringi. Nĩ mbeca. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyita. Na taranda ĩmwe hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ yekagĩrĩrwo mũno. Yarĩ value igũrũ mũno. Ona mũthĩ thahabu ya taranda ĩmwe rĩ nĩ kĩndũ kĩ igũrũ mũno na nĩ thogora mũnene mũno. Nĩndona nĩtwaheo maandĩko macio thĩinĩ nĩ Josephine Njogu Matthew 25 na Benedetta Ndegwa nĩ atũhe Matthew 25:14. Nĩtũkũingĩra ibuku-inĩ rĩu. Nĩ kũrĩ andũ me iheo citiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ me maũndũ matiganĩte marĩa matũmaga marĩe na manyue na makaigĩrĩra irio metha-inĩ. Karĩo nĩ ciana, karĩo nĩ family through taranda yaku. Na nĩ kũrĩ mũndũ wĩ kĩheo no kĩheo kĩu gĩake gĩtirutithagio wĩra. Mwathani arogocwo. Kĩheo kĩu gĩake gĩtirutithagio wĩra. Ũkaiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, he mũndũ ng'ania rĩ nĩmũhe kĩheo gĩa gwaka. No ũgũta ũrĩa akoragwo naguo ndangĩhota kuoya nginya kabiro ige ũguo. Akĩrĩ ũrĩa wakĩte kũndũ kũna na kũndũ kũna ahũrirwo na roho wa ũgũta taranda ĩyo ĩkĩhithwo. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo taranda ya iheo cia kũina. Ng'ania ndakwĩra nĩ mũini. Nĩ twarĩ na mũndũ ũmwe tũkĩambĩrĩria kĩgongona gũkũ njatha-inĩ, tũkĩreherwo o mũndũ ũmwe warĩ mũhe kĩheo gĩa kũina mũno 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 na kũinithia kĩgoco warĩ mũhe mũno mũno. Na hĩndĩ nĩguo tũrabatara andũ ta acio nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Na ũguo ndĩrakwĩra nĩ ũhoro ũrĩa wĩho. Agĩtunywo kĩheo kĩu nĩtuonire gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ tondũ wa pride, tondũ wa mwĩtĩo. Nĩ ũhetwo taranda na nĩ kĩheo hetwo na no gĩkũhingũrĩre njĩra nyingĩ, no mwĩtĩo ũrĩa wĩnaguo nduonaga nginya na andũ arĩa me thauti njega ya kũina nĩ mateng'eranagio nao mũno, nĩ maguthuranagwo nao mũno. Na atua kũgũtara ona kĩina aroraga ũguo akarigwo rĩu rĩ ũyũ Reverend Lecho nũ, ũyũ Pastor Gĩthirĩ nũ, ũyũ rĩu mũrarora mũkona no ningĩ inithia gĩathire ũguo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Na no twaheo maandĩko thĩinĩ wa Ezekiel 27 nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ntokone harĩ kĩheo wanaheo ũgakĩhitha rungu rwa tĩri. Nĩ rungu rwa tĩri no akorwo akĩhithire rungu rwa pride, rungu rwa mwĩtĩo.
no rungu rwa tĩri na andũ acio nĩ waria ũru mũno na nĩ ũgwĩtĩkania nani mũrona no ningĩ ina andũ a ndimenya ũrĩa mahana andũ a maranjĩrire hoithia no ni tondũ wĩ mũhe kĩheo gĩa kũhoithia nĩ ũĩ ona kũhoithia nĩ kĩheo kũhota kũhoithia nĩ ũkagĩa na mahoya mena roho mũtheru nĩ kĩheo mũrona no ningĩ hoera andũ aya no ningĩ hoera ciana ici aya nĩ kĩheo rahitha tĩri-inĩ wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩheo rahitha tĩri-inĩ wa mwĩtĩo na nĩ ũgwati mũnene mũno. Na yelo cio mejinu njuru Ngai nĩ atũteithie ũngĩkorwo wĩna taranda o yothe ndĩgathikwo nĩ pride tondũ ũcio nĩ tĩri mũritũ mũno nĩ tĩri mũritũ na yana attack andũ arĩa metĩtwo nĩ Ngai niĩ rĩ ngwĩraga kũhe ũhoro naniĩ kwĩ hĩndĩ na ti tene mũno na nĩ ta tene nĩ ingĩiguire mwĩ mũrĩmo ũrĩa mũgĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Thama ndinaigua mũkĩgweta atĩrĩrĩ atĩ tũgũthoma Thama 25 kwambĩrĩria kamũraini kana ngorerere mũkiuga na rĩrĩ ikonyo ciaguo ona honge ciaguo inyitane irĩ o ngamenya rĩu nĩ ibuku rĩa Thama. Kiugo kĩu ndirabatara gũtinda ngĩeterera mũthomi acokere. Bwana asifiwe sana. Rĩu na ndathiaga nyinamĩtie kĩande nĩguo ũhoro ũcio nĩ woĩkaine mũno. Bwana asifiwe sana. Ona ndigũthikĩrĩria nĩ ndenda gũthibitĩcĩra andũ acio atĩrĩrĩ ndikũigua nĩ ibuku rĩa Johana rĩrathomwo no rĩambĩrĩria gũthomwo raini ya mbere yake ngamenya ũcio nĩ Johana ndikana nĩ wanyita iheo nĩ ikoragwo itiganĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe na iheo ici cia Ngai nĩ ikũhingũrĩre njĩra na igũtware kũndũ kũraihu mũno na nĩ ciendaga kũmenyererwo ũngĩgĩa na mũndũ ũgũkũrũnga nĩ tondũ wa kĩheo gĩaku ndũngĩũra nĩ ndaceragĩrwo nginya kũndũ andũ makĩingĩra macakaya-inĩ kana kũndũ andũ makĩingĩra hihi kesha ngakora tu nĩ magweta ũmũthĩ rĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ ibuku rĩa gũcokerithia maathani ndinaigua makiuga gũcokerithia maathani no raini ĩrĩa marathoma ũngĩkorwo ndũkamenyagĩrĩra gwĩka maũndũ raini 2-3 ngũiga hau nĩ ũcio nĩ rĩu nĩ ibuku rĩa gũcokerithia maathani. Mwĩtĩo nĩguo wanyaririre gĩthire. Bwana asifiwe sana. Na kĩheo gĩtitwaranaga na pride. Kĩheo gĩtitwaranaga na mwĩtĩo. Cithũra-inĩ tondũ mwĩtĩo nĩ tĩri ũthikaga kĩheo kĩa Ngai. Nĩ twanyitanĩra. Na iheo iria iheanĩtwo cia wĩra wa Ngai nĩ nyingĩ mũno. Rĩu ta wĩciria atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wahereirwo kĩheo na akĩonio ũrĩa itugĩ cia gũcuria matawa cigwakwo na ũrĩa matawa megũcurio. Ũguo rĩ kanitha woka rĩ kwerũhĩrio irĩkanĩro rĩ kanitha woka rĩ kwerũhĩrio hinya rĩ Bwana asifiwe sana. Ũrĩa woka kwerũhia hinya wa kanitha rĩ ũrĩa woka kwerũhia kĩrĩkanĩro rĩ no nginya Musa angĩarũgamire mwena wake worĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa confirmation ya arutwo arĩa marĩ hau
mundu gwitwo Johana na James na mundu gwitwo etagwo Luka ucio ũngĩ kana etagwo atia kana etagwo Mathayo ta njĩra rĩu. Bwana asifiwe sana. Tondu marĩ arutwo atatu ni ndakũgweterera Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu nĩ kũrĩ andũ me kĩheo gĩa kũruga na kĩheo gĩa kũruga rĩ gũtirĩ kĩheo kĩnyariragwo nĩ Saitani ũguo, no gũtirĩ kĩheo kĩheanĩirwo igũrũ gĩtateng'eranagio nakĩo nĩ ndaimono, gĩtateng'eranagio nakĩo nĩ Saitani. Ũguo ũikare ũyũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũndũ ũcio tiga nĩ gũthaithana mũno rĩ nĩ ũngĩa na thenga. Rĩrĩa ndokire ngĩkũra na agahe kamwĩtĩo kangiaga. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkũra na ũmenye haiya he kamwĩtĩo karanjema ũhũre U-turn, Ngai nĩ amenyagĩrĩra kĩheo gĩaku, tondũ nĩ akoragwo akĩmenya kĩrigicĩirio nĩ thũ. Bwana asifiwe sana. Taranda ĩyo ũhetwo nĩ Ngai nĩ ũtonga, nĩ ya gũkũhingũrĩra njĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ya kũgocithia Ngai, nĩ ya kũnenehithia rĩtwa rĩa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Nĩ mũcokirie arutwo acio marĩ igana arĩa makonfirmĩirwo ũhoro wa Musa na Elijah. Yarĩ just a confirmation. Acio ona magĩkonfirmĩrwo maũndũ macio, makĩguũrĩrio maũndũ macio me kĩrĩma-inĩ me mahoya-inĩ, mationete Musa ta akuĩte, mationete mũndũ gwĩtwo Elijah ta akuĩte. Nĩkĩrona conversation yao nĩ ya hĩndĩ ĩyo. Kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega ĩ Mwathani, gũkũ tũkire nĩ kwega mũno. Angĩkorwo nĩ kwa Elijah maikaraga rĩ, angĩkorwo nĩ kwa Musa maikaraga rĩ, ona ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩ gwaka tũgwaka nyũmba ciao, tũgwaka ithũnũ ithatũ. Ũguo mameciragia meciria ma thayũ. Bwana asifiwe sana. Mameciragia meciria mega, tũgwaka ithũnũ ithatũ na tũgwaka ithũnũ ithatũ na tũkũ make sure gĩthũnũ kĩu nĩ gĩakwo wega. Na nĩ wamenya matingĩagire gũcuria gwaka itugĩ ici cia gũcuria tawa. Bwana asifiwe sana. James, Peter and John, Ngai amũrathime mũno. Atĩ nĩ twake ithũnũ ithatũ, gĩaku kĩmwe, kĩa Elijah kĩmwe na kĩa Musa kĩmwe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Musa aroka gũikara rĩ na nĩ athire, Elijah aroka gũikara rĩ na nĩ athire. Tondũ ũtaũku wao wĩ kĩrĩma-inĩ rĩ marona ũndũ ũcio wĩ hau. Tondũ ũndũ ũrĩa ũgũka mũritũ thutha wao rĩ nĩguo ũyũ wĩna Johana wa kũguũrĩrio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Ĩno yarĩ confirmation atĩ andũ aya akuũ rĩ, arĩa makua me thĩinĩ wa Mwathani rĩ, nake Roho akoiga ĩ nĩguo mahurũke mawĩra maritũ rĩ matithiraga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Twehere hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Nĩ wanyita Musa nĩ kuonio netio ũhoro wa gwaka, no nĩ irio kũ? Kĩrĩma-inĩ, mahoya-inĩ, ũtungata-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũcoke thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio na tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe na twambe tũcoke hau tondũ andũ nĩ moririe mũno ũhoro wa itugĩ. Itugĩ nĩ kĩ? Atĩa hau? Itugĩ acionire matu-inĩ atĩa? Na rĩu rĩ nĩ wega wambe ũmenye Musa ahereirwo ũhoro ũyũ kana ahereirwo ũguũrio ũyũ wa gwaka itugĩ ici kĩrĩma-inĩ, na maandĩko makamwĩra ũrĩa wonetio wĩ kĩrĩma-inĩ Musa wake guo. Ũguo kũrĩ ũrĩa Ngai amũhete direction. Na ndona kĩndũ kĩega ariũ na arĩ ithe witũ ta gũtwarana na Ngai.
mwako wa Ngai ndukurituhagira niwanyita Wanjikũ andu nimoritie ciũria icio muno cia itugi ni mandu manjiririe atiriri na hau ha itugi ni ratengerire tondu reciragia atiriri hihi itugi ta andu moi niki no riria mari uhoro ucio ngenda kuona ni wega nigetha tumenye ithuothe na tutaukwo na nigetha tuigue uria roho wa Ngai aratuteithia na ni wega ni tondu abandu aria maroria ciuria ni undu wa bata muno na gutiri kiuria kiugi ndukanahenio ni mundu ndugu ndukanetigire kuria kiuria kia muthemba o wothe gutiri kiuria kiugi sawa sawa anja ni wekoragwo njugi na icokia riria riama icokia ihoreru na ndukana kuma mundu atemiuria kiuria kiurimu kiuro na gikiurimu kiria we nawe ungiuria no gukorwo hariwe gigukorwo gikiurimu. Bwana asifiwe sana. Kuria kiuria mwendi gutarwo ni mwendi kumenya na muthuri kuruithio ni kirimu kiuru uguo ni wega tutarane na kiugo kiria gikiama tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa ibuku ria kuguririo imwe na tucoke na thutha hanini hau andu matananyita wega uhoro wa itugi nigetha tuthie na mbere na nikio twanyitithania na ibuku ria Thama 25 kwambiriria kamuraini ga 36 no ngithoma yothe ri ni ukuigwa maundu maritu muno. Ngai witu akurathime na agwike wega. Thank you. Jehovah no hota wo yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie monene waita niwede hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwede hokera kiroiga gutire mote wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru imbara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita ni
niwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo Ugashihura igashigimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo Amen, amen, amen. Nĩngeretie no niĩ ona ndageria ndaremwo, Ngai witũ nĩahotete. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe na twĩ harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12. Ngwĩciria nĩtwanyita ũhoro wa itugĩ icio arĩa mekũrĩtie, na ngwĩciria nĩ maiganĩra atangĩkorwo hihi hena ũndũ ũngĩ. Ũguo itugĩ itinambĩrĩria haha harĩ kũguũrĩrio. Ũguo nĩguo ndĩrendaga tũmenye. Itugĩ itinambĩrĩria haha harĩ revelation, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciambĩrĩirie kũndũ kũingĩ mũno, na nĩ ciahũthagĩrwo mũno nĩ andũ a Ngai. Nĩ ciahũthagĩrwo mũno cirĩ cia gũcuria matawa. Nĩ ciahũthagĩrwo mũno ciĩ thĩinĩ wa nyũmba nĩgetha tawa wone ha kũigwo. Bwana asifiwe sana. Take tũigue itugĩ ici Johana onire ũrĩa itariĩ, na Ngai witũ nĩ mwega.
na no kuri mundu uririe kiurio ria atiriri rapture igakinya ri ithuĩ tũtingĩhota kũmenya, no mwene ũhoti na mwene hinya nĩoĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ marĩa meho, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ ũkorwo ũrĩ roho ũrĩa mũtheru wa Ngai, na ũkorwo ũgĩtongoragio nĩ roho ona rĩrĩa ũkomete, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ihinda kana ithaa, ona araika arĩa marĩ igũrũ matiũĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, na ithuĩ Theophilus tũrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe weikara wetereire mũhikania, weikara wetereire mũhiki, weikara wĩharĩirie, na wĩikare wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Hena mũndũ ngũthekagia ndamwĩra, rĩrĩ ti ihinda na rĩa gũtinda ũkĩhĩtĩria andũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũgĩka maũndũ mataragocithia Ngai, ona ũkĩaria ciugo itarĩ na kĩguni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtheria nginya rũrĩmĩ rwaku, tondũ nĩ kũrĩ magakorererwo biacara-inĩ ciao na no magakuo nĩ mwene ũhoti. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ magakorwo kanitha-inĩ na matigathiĩ, hau ũnyite mũno. Me kanitha-inĩ no to mathire kuo ndaci, na tinathiĩ kuo kũhoya. Ĩ mĩhang'o ĩngĩ, ndauga ndaci nĩ tondũ nĩ mĩhang'o ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Matikoywo kanitha ũkĩoywo. No kũrĩ mũndũ ũgakorwo biacara-inĩ yake na nĩ agathiĩ. Kũrĩ mũndũ ũgakorwo agĩthoma kiugo na nĩ agathiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ haku akorwo gũthoma James Hadley Chase, nĩ haku na Robert Radram, ni shauri yako. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kumĩrania ngoro na Ngai. Ndona arĩ ũndũ mwega mũno atĩ no tuge kĩhumo gĩa itugĩ nĩ Musa Bishop, kĩhumo gĩa itugĩ nĩ Jesu Kristo, nĩ ũthamaki wa igũrũ. Gĩtugĩ kĩrũgamagĩrĩra ũthamaki wa igũrũ, nĩ ũthamaki ũrĩa ũrengeranagĩrwo igũrũ ũkarekererio thĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩtugĩ, kĩhumo gĩa itugĩ nĩ Jesu Kristo na nĩ ũthamaki. Hau nĩ ndũigĩte nĩ ngũmumbũrĩrwo ũguo nĩgetha mũnyite. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩmenya na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩtaũkwo. Ũguo nĩ wĩikare wĩharĩirie mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũgĩthiĩ na njĩra, thiĩ na njĩra wĩ mũhonoku. Ũgĩthiĩ kũgũra thũkũma tiga gũthiĩ ũkarakarĩra mama mboga, kana ũgĩthiĩ ikara wĩ mwega. Haya, ikara wĩthambĩte. Bwana asifiwe sana. Ikara wĩharĩrĩirie. Nĩ ũgwati mũnene gũtigwo na wĩ kanitha-inĩ. Nĩ ũgwati mũnene mũno gũtigwo na wĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũhoro mũhithe. Is rapture same as second coming? Nĩtũkũhetwo sample njega, noguo nĩguo kũrĩ. Hau ndigũtarĩirie wega, no nĩ wega mũguti Stephen, tondũ kũrĩ andũ wathereria. No ndikwendaga kwamba kũhutia ũhoro ũcio wa rapture. Nĩngwendaga kwamba gwetera tũthome, tondũ nĩ nyuma na ũhoro ũcio wa mũndũ gwĩtwo Elijah. Nĩ ngoretwo naguo na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Moses. Heane gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Musa
onwo kirima iguru na nĩ gũkua akuĩte. Heane gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Elijah oneke kĩrĩma igũrũ na nĩ kuoywo oirwo mwĩrĩ na mwĩrĩ mũgima, nĩgetha andũ aya Ngai manyite na ma-understand. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Musa onanio nĩ tondũ Jesũ nĩwe kũriũka. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Elijah owe mũgima na onanio kĩrĩma-inĩ nĩ tondũ Jesũ nĩwe kũriũka na nĩwe ũragĩra kanitha. Ũguo wakorwo wĩ mũtheru ta Elijah ona wĩ mũgima ihinda rĩa kinya, Bwana asifiwe sana, nĩgetha kũgĩe na ihinda rĩa kũgarũrwo mĩre na maũndũ marĩa mangĩ. Tikana nĩ twanyitanĩra hau heho na ndikwendaga gũteng'era, no tondũ mũguti Stephen nĩ atethereirie hau na andũ no ndĩrona haha andũ no maroria rapture nĩkĩ hau, na ndĩrona haha no moria mĩtambo-inĩ. Nĩ wega gũcokeria mũndũ ngoro yake ĩrarĩ ngenu. Ũmenye gatagatĩ-inĩ ka Musa na Elijah nĩ gĩkuũ kĩa mwĩrĩ, na nĩ gĩkuũ kĩu tondũ Musa nĩ gũkua akuĩte gũkua piũ gũthira, kũrĩa mugaga gũkua nĩ gũthira, na agĩthiĩ matu-inĩ. Ũyũ nake nĩ mũndũ gwĩtwo Elijah, nĩ kuoywo woirwo. Na kwanja ũndũ ũrĩa bane na ũndũ ũrĩa ũthekagia na ũkamakia, ona kũruga tandarama no wega no ciri icio no ngũrĩtio na nĩ njega. Nĩ wega tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ ithuothe na gũtirĩ mũndũ tangĩrũnga ũrĩa ũngĩ, na ithuothe tũrĩ gĩkabũ-inĩ, twĩ gatarũ-inĩ ka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩguo ũndũ ũrĩa andũ marendaga gũtaũkwo rapture nĩkĩ kĩratũma hau ĩgoka atĩa, ĩgũka ona ti ĩgoka, ĩgũka atĩa, kanitha ũkũgĩrwo atĩa. Okay, thutha ũcio wa kanitha wagĩrwo rĩ, and then arĩa magatigwo maũndũ macio mothe nĩ tũgũthoma na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ wamo, na Ngai nĩ egũtũhe ũmenyo wamo, na Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũguũragĩria. Angĩkorwo nĩ araguũrĩria Musa ũhoro wa gwaka itugĩ na ũrĩa igũthondekwo na ũrĩa ikũharĩrĩrio kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ atĩ ũyũ ũngĩ Ngai atangĩtũguũrĩria. Na nĩ wona nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩno ya ibuku rĩa Thama na ihinda rĩrĩ rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, marekĩka nĩkĩ? Nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩa Ngai na tũmenye na tũtaũkwo. Ũguo nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa gũkua biũ, na ũririkane kĩimba kĩa Musa rĩ nĩ gĩaciragĩrwo, nĩ kĩarĩ na cira, kwarĩ na igoti rĩa cimba tondũ arĩkia gũkua rĩ, ũyũ Saitani, mũndũ ũyũ nĩ witũ, nake mũraika wa Ngai agĩkorwo no wakinya kwanyu rĩ. Ndĩrenda wona tũmahĩtia tũrĩa tũgũtũma andũ matigwo nĩ rapture, tondũ ũhoro ũcio wa kĩimba kĩa Musa kũgucanĩrio nĩ mũraika wa Ngai na Saitani ũkoragwo arĩ ũrutani witũ, no andũ aingĩ tũtitaũkagwo. Nĩ ũrutani witũ ũmenye gwĩtũ maũndũ tũnini mũno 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 ũngĩka tũtũme ũtigwo. Mwathani arogocwo. Kaĩ kwanyu andũ moraganaga? Gwitũ rĩ andũ matiũraganaga. Kakwanyu andũ marakaraga? Gwitũ rĩ ũthamaki-inĩ witũ andũ matirakaraga. Nĩ ũraimagine marakara? Kakwanyu andũ matathĩkaga? Aya merwo we cira ũrĩa warĩ hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraika wa thaithanire, Ngai mũkanie tondũ nĩ ithaithana.
nĩ ithaithana rĩonekanire gĩkuũ-inĩ kĩa Musa. Ngai mũkanie, ũyũ nĩ witũ. Rĩarĩ ihinda rĩa tha, rĩarĩ ihinda rĩa ũtugi, na igũrũ rĩkĩigua tha nĩ wĩra ũrĩa Musa arutĩte. No ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtherio nĩ thakame, maũndũ macio no matũme ũhingĩrĩrio. Saitani aigĩte Musa nĩ wake. Na Saitani ndarĩ hadabu, na ndamakagio nĩ rũgendo rũrĩa Musa athiĩte. Ndamakagio nĩ kũnyota kũrĩa Musa ananyotera werũ-inĩ. Ndamakagio nĩ ũrĩa Musa anagiana na nyoka kwa Firaũni, ũthamaki wa nyoka, tondũ ũthamaki wa Firaũni nĩ kuga nyoka nene, kobra nene. Ndamakagio nĩ ũhoro ũcio, amwethagĩra maũndũ merĩ matatũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩmenyerera nginya marakara, tondũ nĩ mũtino. Nĩ ihinda rĩa kwĩmenyerera nginya kũgera ngero. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ihinda, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha hihi ũnyite. Ndiũĩ kana nĩkĩo kĩagĩrĩru mũno kana nĩkĩo kĩega mũno. Nĩ ihinda rĩa wĩhũge. Nĩ kwĩ hĩndĩ kwarĩ hĩndĩ ya emergency gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wĩyathi ũkĩgaywo. Nĩ ihinda rĩa wĩhũge. No nĩ wĩhũge waganu. Nĩ ihinda rĩa wĩmenye. Nĩ ihinda rĩa wĩtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ihinda rĩa wĩhũge rĩrĩ. Na ti wĩhũge atĩ nĩ tondũ wa indo ciaku itikaiyo. Nĩ ihinda rĩa wĩhũge, ndũkehie, ndũkaingĩre waganu-inĩ. He mũthuri ũthekirie mũno akĩnjĩra nĩ ndĩrahũthĩra ciugo nditũ, ndarecirĩtie ũhoro wa Title D ya gũkũ thĩ igũrũ ĩguoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Na ndĩroiga ũguo nĩgetha andũ manyite na mataũkwo. Bwana asifiwe sana. Marakara nĩ mũtino, nĩ megũtũma ũtigwo, kanitha ũkĩgĩrwo. Marakara nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ atũteithie. Anjĩrire areciririe ũhoro wa kiugo kĩu Title D ya matu-inĩ na ya thĩ. No ndiroiga nĩ kũrĩ nĩ kũgeria kũhingũra andũ meciria mone ũrĩa Ngai ũrĩa tũrũmĩrĩire ũrĩa arĩ na ũhoti. Rĩngĩ ndakuongerera kĩngĩ kĩa wĩhũge, nĩ ihinda rĩa wĩhũge. Githĩ mũtiatwĩraga arĩa marũagĩra wĩyathi rĩarĩ ihinda rĩa wĩhũge? Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa wĩhũge, ndũkae kũingĩra mehia-inĩ, ndũkae kũingĩra waganu-inĩ, tondũ ũramenya ndagĩka kana ithaa. Reke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite rĩrĩa Elija angĩgĩrwo. Rĩu we nĩwe Elija. Sawa sawa? Niĩ Elija. Kaba aria nabii nĩ mamenyithĩtio Elija nĩ arathiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Elisha nĩ ahithĩtwo mwathi wake Elija nĩ arathiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa wĩhũge. Mane mehia marorete kũngũra niĩ ũkamehũga ũkamehitha ũkameherera. Bwana asifiwe sana. Mwene thĩ na igũrũ arenda kĩndũ gĩtheru, arenda mũndũ mũtheru. Ndiũĩ kana
nĩ wanakorwo ho andũ arĩa magũraga mbũri cia gũkĩendia cikĩrĩ nyama na kĩ magĩcagũra mbũri, ĩroragwo hakuhĩ ĩtumũrwo kanua, ĩrorwo magego, na nĩ menyaga ĩrĩa ĩna maguta na ĩrĩa ĩtarĩ. Nyonaga my cousin wĩho wĩtagwo Karanja wa Ndagi amehihinyaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ arenda kuoya mbũri ĩrĩa njega, na mahĩtia make nĩ gũthogora, nĩ kũhatĩka, ahatĩka nĩ oire ĩrĩa njega, nĩ wathogorire ahatĩkire, rĩu hakinya hau niĩ ndĩmwehagĩrĩra ngathi kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mũrĩmi aingĩra mũgũnda akĩenda kũrĩa mbembe acagũraga ĩrĩa njega, akĩenda kũrĩa waru acagũraga iria njega, na kaingĩ nĩ maroraga ĩrĩa ĩtarĩ na kawathe. Ona arĩa marutaga icunjĩ cia 10 cia irio cia mĩgũnda matwaraga mĩmera ĩrĩa mĩega, magetha marĩa mega, mbembe iria thaka, mboco iria thaka. Andũ nĩ metigĩrire kuma hĩndĩ ya Kaini gũtwaraga marenge marĩa mabuthu. Nĩkĩo nake Ngai witũ ndarenda mehia, mũndũ mũrũngarũ. Mwathani arogocwo. Ũkorwo wĩ mũhonoku, nginya njuĩrĩ ciaku cia mũtwe nĩ honoku, nginya maitho maku nĩ mahonoku, rũrĩmĩ rwaku nĩ rũhonoku, matũ maku nĩ mahonoku. Nĩ ta gũcekwo kĩrĩa ũkĩoywo thigari, ũcekagwo nginya magego, tikana umĩte magego, ũgacekwo kana nĩ ũcoretwo tatu, ũgacekwo tũmaũndũ tũingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Icekagwo nginya ũkamaka. Hallelujah. Nĩ ithuĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Peter Kimani nĩ atũhe ibuku rĩa 1 Peter 1:15. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Na nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ mũĩ scripture nyingĩ cia gũteithia kanitha wa Ngai. Ndũkanaigue thĩna gũtũhe maandĩko, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai tũraria na tũrĩ ũrutani-inĩ. Ona nĩ harĩ handũ heagwo ngaigua na handũ hau rĩ, nĩ hakenia, nĩ haka ngoro ĩno yakwa. Thĩinĩ wa kũgũrĩrio 1:12, ngĩkĩhũra nyone mũgambo ũcio wanjarĩria, ndehũra ngĩona mĩtĩ 7 ya kũhangĩrwo matawa ya thahabu. Mĩtĩ 7 ya kũhangĩrwo tawa ya thahabu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ya kũhangĩrwo tawa ya thahabu, mĩtĩ 7. Haya, tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Na mĩtĩ-inĩ ĩyo ya kũhangĩrwo matawa gatagatĩ, mĩtĩ-inĩ ĩyo ya kũhangĩrwo matawa gatagatĩ, ngĩona kũrĩ wĩho ahana ta mũrũ wa mũndũ, ahana ta mũrũ wa mũndũ. Ekĩrĩte nguo mũkinyĩte o nyarĩrĩ, na akeoha mũcibi wa thahabu gĩthũri-inĩ. Na akeoha mũcibi wa thahabu gĩthũri-inĩ. Amuonirie hana ta mũrũ wa mũndũ, ena nguo ndaya mũno ĩkinyĩte kũrĩa thũng'wa-inĩ, na agacoka akeoha mũcibi wa thahabu gĩthũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nguo ĩyo yahutagia thĩ, yarĩ nguo ndaya, kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Leo itacoka harĩa harĩ Musa. Bwana asifiwe sana.
nigetha tutaũkwo na tunyite. Niwona ũtungata ũyũ ndũratigana, niwona ũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niwona nĩ harĩ na bata Jesu Kristo ekĩrĩma-inĩ onanie Musa na onanie Elijah. Elijah arũgamagĩrĩra mahinda maya tũrĩ, nake Musa arũgamagĩrĩra gĩkuũ kĩa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ atũhingũre maitho nginya mana thĩiniĩ, atũhingũre nginya matũ mana thĩiniĩ, nigetha mũiguĩre witũ na muonere witũ ũkorwo wĩ wa igũrũ, nigetha tũtikae kwĩhia Ngai na tũtikae kuna maathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ ndehũgũra ngĩona mĩtĩ mũgwanja ya kũhangĩrwo matawa ya thahabu, na Musa erĩtwo ake mĩtĩ ĩhana atĩa, erĩtwo mĩthondeke atĩa, ahetwo gĩthimi kĩrĩkũ. Ũcio nĩ Musa, na ngũrie nĩ kũraihu mũno tondũ na gũkũ thama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩirio nũ na thĩtwo nũ? Twathoma thama cigana na twaigua kamũra-inĩ ka 40 Musa erirwo atĩa nĩ Ngai wake ũrĩa ndakuonirie rĩrĩa warĩ kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ meciragia Ngai ũrĩa wĩ Old Testament ta atarĩ we Ngai ũrĩa wĩ New Testament. Wĩhenetie mũno. Na ngĩgũthomithia ngĩkwĩra ngerekano ciothe ciarĩtio nĩ Jesu Kristo ciĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩkũrũ nĩ harĩa twathomaga kiugo kĩa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ arĩa metua nĩ mathomaga kiugo kĩa Ngai nĩo mahĩngaga andũ mũno. No we waigua ũgakunya mahiga na ũgaki. Ndĩrakwĩrire nĩ marĩa matigirio nũ? Nĩ mahiga ũgũkunya mahiga marĩa matigĩtio nũ? Nĩ Reverend Lecha, tondũ akunyĩte mothe magathira. We ũgakunya maku na ũgaki na ũgakira. Tondũ we ũrĩa ũĩ na mũthingi-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo ũĩ Ngai ũmwe, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 na mũnye no gũcokera tũracokera hanini nigetha andũ aitũ tũkorwo twataũkwo wega. Na ndĩrakwĩrire ndikũnoga na mĩtĩ-inĩ ĩyo ya kũhangĩrwo matawa gatagatĩ ngĩona kũrĩ wĩho ahana ta mũrũ wa mũndũ ekĩrĩte nguo ĩmũkinyĩte o nyarĩrĩ, nake yoha mũcibi wa thahabu gĩthũri-inĩ. Mũcibi wa thahabu, mũcibi wothe ũrũgamagĩrĩra authority. Nguo ĩno nayo ndaya ĩrũgamagĩrĩra ũhonokio, nguo ya tha, nguo ya ũhonokio. Ũguo nguo ĩkĩoneka ĩ ndaya nĩ nguo ya ũhonokio, nĩ nguo ya kũhonokania, nĩ nguo ĩna tha. Mwathani arogocwo. Nĩ nguo ĩna tha. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nguo nĩ mũriganĩirwo twathoma Exodus cigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 14. Na mũtwe wake na njuĩrĩ yake cierũhĩte ta guoya wa ng'ondu ũrĩa mwerũ cua ikerũha o ta ira, namo maitho make mahanaga ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki.
no waririkana ngikuririkania rurimi rwa mwaki kwĩ hĩndĩ ũngĩũkĩra ũgakoraga riũa rĩna ũtheri rĩrutĩtio ũgaikũrũka ũguo ũtheri ũcio maitho make marutaga ũtheri ũcio hana ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Mwathani arogocwo. Na njuĩrĩ yake cierũhĩte ta guoya wa ng'ondu ũrĩa mwerũ cua ikerũhota ira. Ũguo nĩ kĩndũ gĩtheru, nĩ ũndũ mũtheru ũyũ, nĩ mũndũ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Maitho make mahuana ta rũrĩmbĩ rwa mwaki. Ũngĩciria ũhoro wa guoya wa ng'ondu, ũngĩciria ũhoro wa maitho gũkorwo mahana nĩmbĩ cia mwaki, na wĩcirie ũhoro wa njuĩrĩ nĩ ĩraringithanio na guoya ũyũ wa ng'ondu ĩno yerũhĩte, ũkuona ũtheru mũtheri, ũthaka mũtheri. Ni mishale ya jua. Ewe kweli, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai akũrathime. Ũthaka wĩho, ũkengi wĩho, na nĩũĩ guoya wa ng'ondu ũrũgamagĩrĩra riri ũhana njuĩrĩ, nĩ ngurũri ya matu-inĩ, tondũ ndangĩonirio njuĩrĩ cia andũ nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ kuoneka riri. Ũguo no nginya angĩonirio guoya wa ng'ondu, ahana guoya wa ng'ondu, you see, nĩ tondũ nĩ riri wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Haya, mũcibi ũyũ rĩ, nĩ ũhotani na nĩ watho kana wathani. Nĩ ũhotani. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Johana wahunjirie eyohete mũkwa njohero. Ũtorania wa kĩhunjio nĩ wonekanire, tondũ ehotora mũcibi ndetigĩrire kwĩra thamaki matige ũmaraya na ũtharia. Ndetigĩrire, na nĩkĩo gĩkuũ gĩake kĩonekanire. Nĩ ũkũririkana rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Herode na mũndũ wetagwo Filipi. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũminaga gũtua matua. Yes. Ta wĩcirie thĩinĩ wa 2 Chronicles, hĩndĩ Daudi oimĩrĩirwo nĩ thũ, oire ebodi ĩyo akĩmĩoha. Ũguo mũcibi nĩ gũtua matua, nĩ ngũthiĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũthiĩ na nitawafikia. Nĩ ũhoti. Nĩ ndoyo ũhoti, nĩ ngumagara, nĩ ngũkinyĩra thũ ici ciakwa. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũrũgamagĩrĩra ihoya. Mũcibi nĩ ũrũgamagĩrĩra ihoya. Ta ihoya rĩrĩa rĩathomirwo nĩ Joshua. Tondũ nĩ ndĩrenda ũhotani waku, ndarĩ na mũcibi wa kwĩhotora. Ndũgamĩria riũa rĩrĩ, hũrane na thũ ici ciakwa na Amori aya. O nĩ mĩcare kana nĩ mĩare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana nĩ twataũkwo nĩ ũhoro wa mũcibi, nĩ twataũkwo nĩ ũhoro wa nguo ĩyo ndaya,
nitwataũkwo nĩ ũhoro wa ũtheri ũcio ũroima maitho, nitwataũkwo nĩ ũhoro wa guoya wa ng'ondu, ndakwĩra ũrũgamagĩrĩra ngurũũrĩ nĩ riri, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩtwanyita. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na ngwĩciria nĩtwataũkwo. Tathikĩrĩria kamũini ka 15 nĩgetha ndĩkie. Nacio nyarĩrĩ ciake ikahana ta gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno, gĩgathera ta kĩrahĩa gĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya ũturi, na mũgambo wake watariĩ ta mũrurumo wa maĩ maingĩ. Nyarĩrĩ ikahana ta gĩcango kĩrĩa gĩthũe. Hau nĩtũgeciria ũhoro wake ho mũno. Haha hena ũhoro, haha nĩho ngũinagĩra rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna kĩna gĩtarĩria. Tekera rwĩmbo rũu Jose, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩria, andũ aya marũigue na marũnyite, tondũ haha hena gĩtarĩrio kĩingĩ. Sawa sawa, na tũtigũteng'era, tũrarĩkanire tũtigateng'ere. Ĩkĩra rwĩmbo. No muikarite o ginya mukire, minogamite yuka ituruhi, akimoragia uhoro umaga naku, niundu matire mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
mwana wa Mungu, ndiye njia ya uzima, kimbilio la milele, kiongozi wa maisha. Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe. Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe. Maadui wangu ni wengi, wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza.